Nĩ wendi wa mutumia o wothe kurera twana twake turi na ithe, no nĩ tondu wa itũmi itiganĩte ta gũtigana, gĩkuũ, atumia aingĩ mekoraga gĩterenge-inĩ gĩa kurera ciana ciao marĩ oiki. Muthuri nĩ tũikarire nake ta mĩaka 10. Ndi ũrĩa mahĩnganire na nyina akĩnyua ndawa agĩkua. Athikirwo tarĩki 8 ngĩciara tarĩki 10. Hihi rũgendo rũrũ rũkoragwo rũtari atĩa? Family-inĩ ĩno ya muthuri nĩ kwenda mendaga kũnyingata, ngĩremwo nĩ kũmathomithia, ngĩtigithia ngĩmatigithia tũtũ tũnene twĩrĩ ngĩtũtigithia cukuru, ngĩtwandĩkithia meithi nĩgetha hote gũgĩthomithia yangĩ na hote kũmonera gĩa kũrĩa. Rĩu korwo njakĩte hakwa rĩ, nĩ ndingĩrona mathĩna ta maya. Korwo nĩ atigĩte agaya ngamwarĩria kaburi ngamwĩra mũkũrũ nĩ weirie. Aingĩ mekoraga makĩendwo nĩ arata nginyagia ariũ a nyina na ũrĩa ũrarĩ mũthuriwe. Ongorwo rĩu nĩ mũrũ wa nyina na mũthuri rĩ, makĩria mothe akoragwo akĩenda gũgũtua mũtumia wake. Rĩu anjĩrire mũthenya ũmwe rĩ, niĩ ngakũraga ngũthike gũkũ nyũmba. Matoragia atĩa? Yitanagĩra na Mĩrĩmo Njirũ wa Mũngai kũrĩa angĩ mamunanagia ta Triple M Favored, agĩtũrehera tabarĩra ĩno ya mwanya ya rũgendo rwa mũtumia wa ndigwa o mũthenya wa gatatũ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa YouTube-inĩ ya Gĩkeno TV, ona ningĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia Gĩkeno TV. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mwanya ya rũgendo rwa mũtumia wa ndigwa.